Mũini na mũteithia wa andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku Karangũ wa Mũraya nĩekora haceke arĩ taũni-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa mũingĩ wenda kũmũhithũkĩra na kũmũkĩrĩra ũihũirwo nĩ marakara nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ Karangũ kuonekana arĩ na thiriti na thirikari. Rĩrĩ ĩthiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia nĩ akenya. Karangũ wa Mũraya atanokĩrĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũihũirwo nĩ marakara akũgũraga mĩtu ya kũheana nduka-inĩ ĩmwe mwena ũyũ kũrĩa nao maabitha a borithi makorwo makinya na kũmũhonokia. Ndeto ĩno ĩhanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ wa Kenya ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra aini na andũ arĩa maronekana marĩ na thiriti na President Ruto makiuga marenda mathikĩrĩrio nĩ kĩrĩa marauga matikoretwo magĩthikĩrĩrio ona bũrũri ũkaga ũnyitanĩri kuma ũtongoria-inĩ wa thirikari. Ndagĩka nini tu thutha wa Karangũ wa Mũraya kũhonokio nĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Mũrang'a nĩakorwo agĩkĩra mbica ĩno yake marĩ na mũborithi ũyũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na kũrĩa ekĩra mbica ĩno no ndanakorwo akiuga kiugo ona kĩmwe tiga o emoji cia wendo akorwo agĩkĩra. Haha nao arũmĩrĩri ake o mũndũ akĩitũrũra na kũruta mawoni make matiganĩte megiĩ ndeto ĩno. Kũngĩ nakuo mũtumia ũrĩa wakorirwo akĩnyaga mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine ta Lucy Nyambura kuma mwena wa Kĩandutu na ũrĩa waiguĩkaga akiuga ndagathurana rĩngĩ na gũthekerera arĩa mathuranire kuona othe athuranire na atathuranire marakorwo makĩnyamarĩka ũndũ ũmwe. Nĩ athiĩte na mbere na kũgatha Ngai na ũũ nĩ thutha wa mwana wake na ũrĩa ũĩkaine ta Wambui gũkorwo akĩona mũndũ wa wendi mwega wa kũmũthomithia na kũrĩa mũtumia ũmwe wĩrutĩire gũkorwo agĩthomithia mwana ũyũ wake kothi ya ũrugi kana ya hospitality and catering management thukuru-inĩ wake ũrĩa mwena wa Thika ũĩkaine ta Joy Sunshine gũkũ Thika Makongeni. Lucy augĩte mũtũrĩre wa Kĩandutu ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ kuona maikaraga mwena wa slums na koguo rĩrĩa mũirĩtu ũyũ wake arĩkirie gũkorwo agĩthoma kĩrathi gĩa form 4 ndonire kanya ga kũmũthomithia rĩngĩ kothi ĩrĩa endaga. Na rĩu akiuga nĩ akenete mũno nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra kuona ona nĩ mũritũ athiĩte kana erekere gũkorwo akĩheo kana kangĩ na koguo ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo agĩtwara mwana ũyũ wake kana mũirĩtu ũyũ wake thukuru-inĩ no agĩcokeria Ngai ngatho na Madam Joycelyn kuma thukuru-inĩ ũyũ wa Joy Sunshine ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo agĩthomithia mwana ũyũ wake kothi ĩno na ĩrĩa agũkorwo akĩmĩka kwa kahinda ka mĩeri kenda na thutha ũcio agĩkorwo agĩgĩetherwo attachment ũndũ ũmwe na wĩra na agũkorwo agĩthoma tũhũ kuona mũtumia ũyũ hamwe na board of management ya thukuru ũyũ wa Joy Sunshine nĩ maikarĩte thĩ na makarĩkanĩra gũkorwo magĩthomithia mũirĩtu ũyũ matarĩ kũmwĩtia ona ndururu yake na wĩra wake no gũkorwo agũgĩkorwo agĩgĩthoma. Ũũ nĩguo gũkũhanaga thukuru-inĩ ũyũ wa Joy Sunshine rĩrĩa Lucy agũkoretwo agĩgĩtwara mwana wake nĩgetha agĩkorwo akĩadmitwo gũkorwo akĩambĩrĩria kothi ĩno ya ũrugi. Ũyũ nĩwe madam. How are you? Nĩ mũthaka, nĩ maritũ maritũ. Ndakena gũkuona. Ndĩthiaga na andũ athaka. Nĩguo nĩguo. Karibu sana cukuru ũyũ witũ wa Joy Sunrise Medical and Technical College. Nĩ tũrakena tũgĩkuona. Ndĩkoragwo ũguo. Nĩ gwĩkenera. Ngai nĩ mendaga andũ akenu. Ndĩ na nda. Ndĩ na ihu. No niĩ ngathomithia. Aya. Ĩyo yakinya. Ah, wow. Ĩni. Nĩ mweri wa irathimo ũyũ. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ. Ũyũ nĩ Ruto mwega. Arĩ wa kĩrathimo. Arathiĩ kũraya. Wow. Gaka nĩko kairĩtu karĩa tũraragia ũhoro wako. Etagwo Wambui. Wambui. Yes. Rĩu no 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 ũkĩnji introduce kũrĩ madam cio. Ũyũ nĩwe rĩu mwene ũhoro wothe. Hi, how are you? Mi naitwa Mary Wambui and it's a pleasure to meet you. Yes. The moment nilisikia like kuna mtu anataka kunifunza, I was very happy because nilikuwa na tuna hiyo nini the urge ya kwenda shule. My parents. Pesa ikapatikana. Kwĩna mario? Eh, gũtirĩ mbeca mũhuko. Eh. So hawakuweza ku raise pesa za kumpeleka shule, but nilitosheka nikasema time ya God itafika. Eh, ni hii, Here it ni hii. comes. Wow. Ngai nĩ mwega na ithuĩ tũrĩ akenu rĩrĩa tũronire story yaku Lucy, tũrakena, tũramba tũrakwenda, na rĩrĩa tũraiguire mũirĩtu nĩ akinyĩte form four rĩ, tũraiga ithuĩ witũ nĩ gũthomithia. Nĩguo, ĩĩ. Na niĩ nĩ niĩ director wa cukuru ũyũ wa Joy Sunrise Nĩguo. Medical and Technical College, Ĩĩ. na nĩ ndĩ nyendete ciana ici igĩthoma. Nĩguo, ĩĩ. Koguo nĩ tũraririe na management ya cukuru Ĩĩ. ĩno na the board, Ĩĩ. na tũraiga no twende gũthomithia mũirĩtu ũcio wa Nĩguo, Lucy. ĩĩ. Oke athome kothi. Ĩĩ, ahana tawe kĩraĩ smarter. Atuĩke smart. Eh, smarter nginya kĩratũ. Nginya kĩratũ. Kĩhana kũra majuu. Na agĩe mbeca. Na agĩe mbeca Athiĩ ciake. gũthũkũme. Ĩni, etwarĩra gakari gake. Good. Ĩni. Thikũ ici rĩ, kothi cia moko nĩcio irarĩa. Nĩguo, ĩĩ. Na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, ihinda rĩu enarĩo rĩ, Nĩguo. nĩ tũkũhota gũtwarana nake karũgendo, Yeah, karũgendo. nĩ tũkũmũbundithia, Ĩĩ. nĩ tũkũmũtara, Nĩguo. na makĩria maũndũ mothe rĩ, Ĩĩ. kĩrĩa erirĩirie mũno, Athome. athome, Ĩĩ. na ageka kĩgeranio, Ĩĩ. acoke tũmũhe certificate. Nĩguo. Na Aime twĩke nayo gũkũ. graduation Ĩĩ. ya gũkũ. Tũgoka gũkũ. Rĩu ũgoka gũkũ hĩndĩ Na ĩyo. mzae, na mzae na Ĩĩ, kana na baba. nyingĩ nguĩte kara gakwa. Ĩĩ. Koguo no twende gũkũhakicĩra. Ĩĩ. No ngwĩre? Ĩĩ, Mary Wambui. Mary Wambui e moko-inĩ mega. Nĩguo. Moko-inĩ mega Ĩĩ. ma cukuru wa Joy Sunrise Nĩguo. Medical and Technical Ĩĩ. College, na nĩ tũramenya atĩ igũrũ rĩake gũthoma rĩ, Ĩĩ. nĩ akenyitĩrĩra, Nĩguo. agĩe ona gũgũthĩria, Ĩĩ. ekĩre mbeca mũhuko, Nĩguo. tondũ rĩu ithuĩ tũtirabundithia andũ mekĩre maratathi Ĩĩ, mũhuko. nĩguo, ĩĩ, mbeca. Tũbundithagia Mũkoni. Arutwo Ĩĩ. mambie gwĩthondekera mbeca. Nĩguo. Kothi ĩrĩa gũkorwo agĩka rĩ, Ĩĩ. no ambie kũruta wĩra Kũruta, ĩĩ, at an early ĩĩ, stage, nĩma, ĩĩ. tondũ twaragia ũhoro wa artisan, Ĩĩ. tũkaiga tũgoka certificate, Ĩĩ. mũndũ ũngĩhota gwĩka diploma, Nĩguo. na ũrĩa ũkahota na gũthiĩ na mbere Ĩĩ. rĩ, gũkũ gwitũ twĩ open. Nĩguo, akũrathimĩrwo gũkũ kwanyu. Koguo ithuĩ tũrĩ akenu Ĩĩ. nĩ gũtũrehera mũrutwo, Nĩguo. na tũkwĩre Ĩĩ. mũrutwo ũyũ e moko-inĩ mega. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ, Ĩĩ. na nĩ ũndũ ona wa timu ĩno Ĩĩ. ya Castro Media, Nĩguo. tũcokie ngatho Mm. na tuge na arĩa angĩ othe, Ĩĩ. tuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Nĩ kũingĩra Ĩĩ, mwaingĩra. nĩ kũingĩra tũingĩra. No gũkũ maũndũ ũtonga ũrĩa wĩ gũkũ nĩ Nĩ mũingĩ chonjo, wa ĩĩ. mathomo. Ĩĩ. Airĩtu arimũ aitũ othe nĩ Ĩĩ. professional, Nĩguo. they are well trained. Ĩĩ. Cukuru ũyũ nĩ registered, Nĩguo. na marĩhi maitũ makoragwo me mabacĩrĩre Mebacĩrĩre mũno. mũno, ĩĩ. Koguo ithuĩ ona arĩa angĩ makĩina ũhoro Ĩĩ. wa kĩrĩ, Ĩĩ. gũkũ mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũnene rĩ, Nĩguo. nĩ egũthoma gũkũ, tondũ twambagĩrĩria na very affordable fee. Oh. Kwa mũhiano mũndũ wĩna ngiri 20 tamu Ĩĩ. ng'ima rĩ, Oh, nĩegũthoma. nĩ tũcigayanagia, Nĩguo, no cigayanĩra. athome na 6,000 Ĩĩ. o mweri. Nĩguo. Akiuga nĩ kũrĩkia mweri rĩ, Ĩĩ. akiuga nĩ kũrĩkia semester ĩmwe rĩ, Ĩĩ. agakorwo arĩkia. Nĩguo. Koguo nĩ tũrorete andũ othe, Ĩĩ. na no tũringĩrĩrie ona arutwo arĩa angĩ me mĩciĩ Nĩguo. moke tũthome gũkũ kwa Joy Sunrise Medical and Nĩguo. Technical Ĩĩ, College. ĩĩ. Mamu wa Mary, gũkũ Ĩĩ. gwitũ rĩ, Ĩĩ. nĩ twĩkaga kothi nyingĩ. Ĩĩ, nĩ Kwa ndona mũhiano, harĩa. twĩna kothi twĩtaga caregiver. Ĩĩ. Caregiver ĩna maweke maingĩ mũno ma Ĩĩ, mawĩra. ma mawĩra, Ĩyo ĩĩ. nĩ mararuta wĩra mathibitarĩ, Ĩĩ. nĩ mararuta wĩra mabũrũri ma Ĩĩ, ma nanja, ona ona gũkũ. gũkũ Kenya. Koguo no ũĩ kana kairĩtu gaka ona No athiĩ. gathoma nĩ gagathiĩ Athiĩ majuu. kũraya. Yeah. Ĩĩ. So ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twĩkaga course ingĩ ta cia beauty, Ĩĩ. ũthaka Nĩguo. na gũtuma njuĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ mekaga ũhoro wa beauty, Nĩguo. nĩ mabundithagia ũhoro wa eyebrow shaping, Ĩĩ. maũndũ macio mothe Nĩguo. they can only do them here at Joy Sunrise Medical and Technical Nĩguo. College. Ĩĩ. Nĩ tũcokaga tũgeka ũhoro ũngĩ wa gũtuma nguo. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona ũrĩa wĩ smart smart, ũmũthĩ. ĩĩ. Maũndũ maku nĩ mega. Mega. Rĩu arutwo aya rĩ, Ĩĩ. twambagia kũmabundithia atĩ Ĩĩ. nĩ ekũhota gũtuma Ĩĩ, nguo, nginya nguo. na to ya twana kana Ĩĩ. maratathi. Ĩĩ, Gũkũ nginya tũmabundithagia kĩrĩa mũndũ angĩhota gwĩkĩra. Nĩguo. Koguo fashion and design Ĩĩ. nĩ tũramĩbundithia gũkũ Ĩĩ. gwitũ kwa Ĩĩ. Joy Sunrise Ĩĩ. Medical and Technical College, Ĩĩ. na arutwo aitũ makahota kuma nja, Nĩguo, ĩĩ. magathiĩ, mũndũ ona no Magathiĩ kũraya. agũre carahani, Ĩĩ, atumagĩre aigĩre nyũmba, Ĩĩ. agĩendagia Ĩĩ, customer. ningĩ. Na ĩgathiĩ wega. Ona mbeca. Koguo nĩ tũraria ũhoro wa skills, Ĩĩ. na skills nĩ ũhoro wa kothi cia moko, tondũ rĩu degree rĩ, mũndũ wĩna degree kũrĩa rĩ, Ĩĩ. no aikare mũno agĩkona Nĩguo, ĩĩ, mbia, akona mbeca. no wĩna kothi ya moko ndũngĩrarĩra. Nĩguo. Na gũkũ nĩ tũramabundithia ona gũgĩthondeka kambuni Nĩguo, ciao ĩĩ. at an early stage, Nĩguo. nĩguo maũndũ mau makorwo makĩagĩrĩra. Ĩĩ. Koguo ithuĩ tũrĩ akenu na nĩ twakena Ĩĩ, nĩ nĩ gũtũrehera mũrutwo ũrĩa nĩwe Ĩĩ, Mary, ĩĩ. na Twĩtĩkie atĩ akiuma gũkũ akaime mũndũ very well Mũndũ we- polished na mũndũ ũngĩhota kuma nja Gwĩteithia, ĩĩ. eteithie, nĩagagũteithia na Nĩguo. mũno we Omoke, eteithie. omoke. Omoke.